Mutongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta na munini wake William Ruto ni magite na giikaro kia mwanya na ngwataniro ya onjoria kiumbe ya KEPSA makiana riboti ya maundu matiganite maria thirikari ya Jubilee imateithĩrĩirie hari kugacirithia wonjoria guku bũrũri-inĩ. On the Business Registration Service Act 2015, again this gave reduced some of the bottleneck and challenges that undermine business regulatory environment, a great attraction of FDI. President ni amorĩtie kunyitanĩra na thirikari mutaratara-inĩ wa guthondeka mawĩra ũndũ ũrĩgĩte ndũngĩkinyanĩra hatarĩ na ũnyitanĩri wao. My key focus first and foremost is jobs. Jobs, because it is my belief that it is not government's business to create jobs, but for us to continue creating that enabling environment that helps you help us create jobs. Nake munini wake William Ruto akoria ngwatanĩro ĩno gũteithĩrĩria gũkinyanĩria mutaratara wa nyũmba cia raithi kũrĩ a Kenya. We would want to benefit from your ideas as well, so that we can do two things. We can, number one, find a mechanism to do low-cost housing for the urban poor, and also affordable housing for the people who we can put on mortgage. Ningĩ ahũri biacara aya nĩ magathĩrĩirie watho ũrĩa wĩrĩga kũgathĩkwo wĩgiĩ mahaki makiuga nĩ ũteithĩrĩirie na njĩra nene kũnyihia ungumania kambuni-inĩ cia ahũri biacara kĩũmbe ona cia mũingĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.